brother reke ngwire da witness na my father agithe sama mami na njora what kuguru tiki nda hapenire guthie ndero ni murwaru okay guthi kumugeithia okay na ndamugeithia ri ndatwariu na my mother ucio mutumia my father okay mukuru akindwara bedroom ya soso ngikora soso iganite yani arwarite akacokanira gatuika kanyamu kanini muno gitanda-ini okay nyomu wa mithenya ndathire gwa family iria okay iria riu ya baba munene tondu twathiaga rimwe ugacembia uguo gathio karia okay tondu riki ngioka ndi mutu nyumete cukuru ari horo wa miaka mingi muno mithiru ngithie kuu ndaingira ri no the me nyumba ri ndoriu atiriri macaria niki ureka nyumba na gutiraura na ngima yarugagwo yari riko ni ndarikia gucimba ndi muno gwitana strength maigira ndi mathoire kihuri akindahira githeri nyongo-ini akinjikirira gathani-ini gabakuri tubakuri twari twiho githeri kina mbu kai cia mburu ngiria nginina ndiarurumire nginya nda aria moi haha na ni athomi ni moi ati githeri kiu ndaiguaga inioro ndarikia gukiria na guku ngaigua niki tondu thumu aria moi haha niki kiuma na kio itagwo aflatoxin ni githuku aflatoxin yongira ni gukua kuaga yes how are you doing ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakonyita ugeni muthenya wa umuthi platform ino na njugagero ni ngai watuheire nigetha tukage guku tukaraniria na inyuĩ tukamurehera maundu mega tukamurehera ihunjio tukamurehera urutani tukahe andu opportunity magoka guku makeiturura ni undu wa maundu maria magereire uguo ni ngai tuhete platform ino na ngucokeria ngatho ni undu wa gutikira gu support wira uyu na gwitikira gu subscribe na ngikuririkania oho ati ni ngwendagiria broti kuma gwa tayari lands and housing na ni ndirakwenderia broti cie mwena wa matu broti ci ndirakwire ni cia 50 by 100 na ndirakwenderia ciringi 130 na broti ci riu nditigetie nyingi ndigetie oro tunini na ni ngwihoyaga tu wona message ino ngwiraga tayari matikuragia woka urio hana provided ati ni wahota ku fulfill maundu maria mwarikanira namo wathie wa office okorwo woka na kiria waigirira ukamera by mili 3 ni gukorwo ndarikia kuriha broti ici make sure ni wahingia kiraniro kiu na matiga kuingata ona hanini ni andu wega ni andu very friendly na ni andu mendete customers ao na ni mamatiritaga wega uguo broti ici ndugetikire cikuhituke na ni ngwiraga wahota guikara hau ukietagirira ati angareke njetereraga project kau kangi goka ukona riu karendio goro gukira uria karia kage karendagio ta riu broti iria ndirendagia mbere wa ici ndendagia ciringi 99 na riu nona ici nacio ndirendia 130 icio ingi ndu cikendio atia na kwanza ta riu gi season giki kia brabra yambia kuingira ni njui migunda ni kuongerereka so no ngurie tu na gitio aikorwo hihi waneririria kuigithia na tayari lands and housing ihinda tiringi ni riri broti ici ndirakwenderia ci hakuhi na barabara kundu kwina thitima kundu kwina mai na ni kundu gwake ti ati ni kundu kugura utuike ati wathie kuu tiriu ni guteo wateo aca ni kundu gwake kundu ngiaka no seto tiri wakwo ngwiraga ni mwega no urime na no wike maundu maria mangi mothe ungienda gwika kundu kuu barabara ciakuo ni njega biu ona kwaura hatiri handu gakwa mabara broti ici ndakwira cirendio ciringi 130 broti cia 50 by 100 for cash buyers na wakigura na installment plan ukenderia ciringi 150 hau naho ukero wigire deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na riu kuhura na beno ya thimu 0715 999909 mwaranirie na Mr. Kamori ni muthuri mwega muno tari uru na mundu na niwe kuhandle customer wega na ngwira ungienda kumasherera no mashere office ya mwena wa Thika ukigira Thika he stage itagwo ya Gatito hau he petrol station ya Shere hau na he building itagwo Emco Plaza building gatagati wa Shere na Toto ungithie ku third floor room 303 ni gukora office ciao kou na wakimakora kou
ni ukuga watumwo ni SYMO K na broti cio ndakugwetera ni including title deed ndukuriha mbeca icio ciringi 130 ucoke wirwo ati ucoke urihe mbeca ingi cia title hapana wariha mbeca icio ni including title deed ciao cikoragwo ci genuine na legit na thutha wa mweri mieri ukareherwo title yaku o kuri uri wenda gutumirwo ni gutumirwo riu muthenya wa umuthi ndina great man of God wa kijerera na tikunjerera tondu riu reke njuge ni guku riu ni ta mucie na nitukoretwo twi nake ha tukihunjia nake arakorwo ndio kare kuga ni kwa bahati mbaya ama ni kwa bahati mzuri akihutiria bahati mbaya akihutiria handu rugano tuthiete handu live Facebook ngiriguo ni atia ndaigua ngiriguo ni atia ngoigua ni atia ngoigua ugakira no ndu tocio ndi haha na ni aragiukire guku na arashia rugano rwake a very painful story ya marriage yake undu uri uratumire andu ingi muno mamake na nginya ndarora views cia rugano ru ndironire andu ni maramakire muno nego na ni njui no uhurirwo thimu ni andu so many phones na oho drona ati ni kuri na andu ingi muno magirire maundu ta macio andu ingi muno tondu rathoma comments ingona na ringi ngahurirwo thimu kanjira SYMO reke ngwire ona CMG hatiri undu agereire ningirire maritu kwi mau na nikio ndakwirire ni wega guka ha kwaria tondu ni gukorwo kiumiriria mundu ungi na ni ndakenire muno hindi ria wetikirire mwito ucio ndakwira waria no kiaria na riu itara kiamba kwaria muno ni wega kiambe ugeithia andu aya na ngomageithia no kinjire uri SYMO no wega riri weka introduction ri okimere how long it took you kuni convince no ginya jarie ukoro rugano toni andu aingi muno aria moe behind the scene makanjira jarie ngarega rugano ru ri ni ndatekire time ni wa take time tumira guku tha 8 tuma guku tha 8 cio tuku by the way nguragie ni rwaki urakira naguo asa leke ruika ngakwira muthuri ni andu igana maragerera maundu ta macio ni ungiteithia ngoro cia andu igana gathie gagutwara handu ni waikira nginya gigutwara handu tukiamba kuria ukijira na ukijiguithia muno ukana ukirurumia ngari ukijira ni wathie ni reke ngwire to ni ngai wa no reke ngwire muthuri by the way ndathiite ni uteithitie andu ingi niguo cio na ni uguteithia andu ingi riu niguo riu re bomageithie tucoke riu tuthi na mbere eroreria channel ya SYMO K amukira ngeithi cia kwa nyingi ni njitagwo Macharia wa SYMO kana Pastor CMG Macharia ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ngeria rugano ruru ngwaria ndi muhonoku kana uria wothe ngwika kana njuge nguga uguo ndi muhonoku na andu mathigoti ni maneagwo Biblia makerwo mehite tano SYMO dana ne Biblia ngwenda kuga undu umwe ati undu uria wothe nguga thiini wa station ino ngwaria matheri ma ema ma emuoyo ma ina support even from heaven ati uria nguga ni undu ngai angiuhe backup tondu ngai aheaga backup the truth na ngai aheaga backup lies and I know very well as a man of God that lies is just for a moment but truth endureth forever. I will speak the truth and nothing but the truth. And truth will set you free. Yeah, na nigenete muno SYMO. Niguo. Ndireciria atiriri. Uguo ranjiraga the impact. Niguo. Ya guciana ndoyo ruhoro wa rugano rwa maundu maria ndanagerera. Niguo. Ndireciria ni so hard. And so big. Nginya riria ndirakorwo ndacia rugano ruu. Niguo. Na nirorirwo ni andu aingi muno. Muno. So many people. Na nigwenda njuge muthenya wa umuthi. Ati I'm glad. Niguo. Tondu ndira mahurire thimu ri. Na ndira magietwo muno ni marriages ciao. Niguo. Aria itari ndingikana makinyira. Andu aria magietwo ni relationship ciao muno. Na ndingika makinyira. Niguo. Nginya riria we. Uratuya itua ria gutungata ta ndungata ndigweta gitungati ngiratra ta gitungati ngai ndi ari taito cia gitio niguo ngwita ta ndungata nginya ri wature matua ma gutungata ta ndungata igukinyaniria wega wothe wa ngai na gitumi giothe kia mwito wayo niguo tondu we ukini convince ndurani convince kana getha we uteithike in anything niguo tondu agikorwo we ne views urendaga ri
wina nyingi ukira iria ngikuhe ona maundu maria tungika icon subscribers wina nyingi ukira iria ngai ni atuiguirire tha exactly riu ri ni njoketie ngatho muno ni kuhe that opportunity na ni njui ati ngai ona umuthi niguo ne wika maundu manene amen na ni wega kuhe uguo uhete this ground na this altar niguo njuge SMG no niguo andu aingi manyonaga Nairobi makanyona ngithie niguo no matiwe who I am okay andu aingi manyona ngihoera mundu akahona makanyona ngihoera mundu agakurwo makanyona ngihunjia message niguo iga separate bones and marrow okay matiri meciria atiriri mundu uyu agerete ku niguo aingi ao meriragire gutuika tani niguo but you cannot be like me ginya rio ngiri hathogora niguo o uria wiganaine niguo na uria ngai andihithitie niguo I never choose to go in this channel gerere gacira kau that path ni ngai we mwene tondu we mutumbi niguo we are just a piece of clay and he is the potter niguo waigua ndina undu uraguteithia glory to God amen na riria wigua ndina undu uraguteithia it is good witikire witanio na nie niguo na riria wetikira witanio na nie ri njuria atiriri you went through this and here you are niguo tondu ngiaria SYMO ri niguo na kira ndire ndona bata wa kwaria maundu maria ndiraririe tondu riu ri what is it for tondu haria nginyete ri I am free niguo I am blessed I have my visions niguo na maundu mothe ngai ni andeithitie ngamari down niguo for many years na riu ndi mundu urathie kuria ngai anjitite niguo itari na hindrances itari na barriers without any heaviness ngai ni andwarite ndironaga gitumi o giothe nginya riria ndiraririe horo ucio ndirona kwina andu mahaririirio message o ndimiarie niguo kana kiria ngereire njuge nigetha o mohoke na mathie na mbere na miturire yao niguo kiria ingioya ni atiriri mundu wa ngai ni ndiraririe maundu makwa maria ngereire ti script niguo ya kwandikwo ona gutuika ndinaria mothe niguo ndiraririe just 5% okoreciria maundu mau ngereire ndiraugire ni maritu ri ti maritu niguo ndiraririe horo wa 5% uguo 95% ndinaria ndunaria 95% exactly okay na ndihariirie na ndukani force uchimbete okahora nĩ ndiramenya harĩa ndirahutirie ndihariirie mundu wa ngai spare me for the glory of the kingdom riu ri mundu wi hau ureciria ati ni agereire ri niguo just believe in God and just know niguo mandiko maugaga atiriri ati ngai niguo gutiri undu no umwe nothing no temptation that has overtaken you except such as is common to man no ngai witu ri ni athondekaga gacira that you may bear it maundu mandiko ma ngai niguo maundu maria ugereire mwiroreri niguo no maria makoraga andu no ngai ni athondekaga gacira nigetha we umirire uguo no ukaumira gutiramakania the heat niguo mwandiki wa thaburi augire atiriri even though I walk through the valley of the shadow of death I fear no evil and I fear no people for your Lord and your staff niguo comforts me augire even though I walk you are walking through the shadow not the death but the shadow of death what you are going through it is walking through the shadow not the real thing it is the shadow niguo na mweno na ngai ri no ari kuhotithia ni tondu wa muthigi wake na thiari wake uhotane niguo ngithanirie nyingi ni wageithania na he handu wahutia na no nyende twambiririe ho umuthi no korwo gukite kwamba kuhunjia ri unjithikirie ri nguterebe tondu ni ukire guku no akendindika muno muthuri Kenya ngunda tumai muthenya muthenya wakwa ko ndi fasting no nduma ni ingirire guthiraga 6
rĩu no ngunda tũmaĩ rĩu rĩ andũ a kanitha witũ nĩ mona nĩ hĩndĩ ndakunda tũmaĩ thaa ici na thaa ici nĩ wega ũrore thaa nĩ cigana kanitha ndũkangwe monire gwa SYMO K mũthenya wa Wednesday ngũgũitĩra mũtu we ngĩũĩ ndũngĩnjitĩra ngũmera nĩ thaa 8 cia ũkĩrĩ my midwife nĩ thaa 2 nĩ thaa 2 ũtukũ nĩ thaa 2 inyuĩ mũrĩkirie thinacara fasting yanyu nĩ hĩndĩ ndakunda maĩ ma mbere rĩu rĩ nĩ he handũ uga atĩrĩrĩ andũ matikũĩ wĩũ nona nĩ ndikũĩ for sure angĩkorwo rũgano ta rũu ruothe ndiroĩ rĩ I don't know you. It is true. No nyende rĩu gũkũmenya from kuma harĩa no menye bado gũkũ rũgano-inĩ rũrũ tũrahutĩtie nĩ ũranjĩrire he maũndũ maingĩ mũno atikirie no nyende harĩa Ngai gũkũhotithia wĩigue ta ũngĩhota kũhutia rĩ ũkahutia ti ũndũ waku hihi nĩ ũndũ wa mwĩrĩ na andũ aya ũratungata ũguo no nyende twambe tũmenye CMG no gũciarwo ũguo maũndũ ta macio niĩ rĩ ngwenda kwamba kuga ũũ ngĩaria rũgano rwakwa haha rĩ it is my personal experience na ũndũ ũrĩa nguga haha ndirauga nĩgetha hurt anyone nĩguo not including my mother Wairimũ ũrĩa nyendete na ngoro yakwa yothe nĩguo na ngamũtĩa na tondũ ndakwĩrire na ngoretwo ngĩkwĩra atĩ Wairimũ is my everything nĩguo from God comes Wairimũ my mother nĩguo then my wife Jerry nĩguo kana Alice na ndiraria nĩgetha hurt my mother or my brother nĩguo all my brothers and my sisters ndiraria nĩgetha ndĩmahurt nĩguo ndiraria my personal experience mũndũ aciarĩrwo thĩinĩ SYMO rĩ nĩ arĩ gapathi karĩa Ngai amũgeragĩria gatageragwo nĩ andũ acio angĩ na nĩgetha ũmenye gapathi gaku karĩa ũgeragĩrio nĩ Ngai akũhingũraga maitho ma gapathi kau nĩguo your brothers no manjie kwaria mauga wĩ mũru kana ndũiguaga kana wĩ kĩongo kĩũmũ nĩguo no nĩ tondũ maitho maku mahingũrĩtwo limited to the path nĩguo ĩrĩa Ngai arenda ũgererio nĩ Ngai rĩrĩa ũrarerwo very true ũguo o mũndũ atũraga thĩ yake so ngwambĩrĩria na apologize kũrĩ my brothers and my sisters ingeria kaũndũ o gothe kangĩmahat Ngai aromarũgamia wega na maiguĩre tha nĩguo na mahotanĩra in every area of their lives tondũ ndiraria nĩgetha matuĩke hurt nĩguo ndiraria nĩ tondũ wakwa na ngwaria ũhoro wa mũtũrĩre wakwa nĩguo na njoke njarie nĩ tondũ wa andũ maroho marĩa Ngai anjĩhokeire thĩinĩ wa thĩ nĩguo atamehokeire o wanyita tondũ niĩ kwĩ maroho marĩa ndehokeirwo nĩguo we atamehokeire makĩria ũhoro wa maroho marĩa o mehokeirwo rĩ I have no problem nĩguo na nĩ ngwenda kũmahoya in this camera matikagĩa na thĩna na maroho marĩa ndehokeirwo ngĩaria nĩ tondũ wao nĩguo now niĩ njarĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gĩtambuci rĩ Nyandarua it is in Nyandarua County Kipipiri constituency Gĩta location Makobe sub location Kĩanũgũ village Kĩanũgũ village na kĩo no ndũgakĩnjũrie kana kwarĩ nũgũ I don't know no nĩ wega understand atĩ Nyandarua gũtiarĩ mĩgũnda yaheanirwo nĩ Kenyatta ĩrĩa yatinangagio ũguo na kũu mũtitũ mũndũ ĩka 8 gũtiarĩ mĩgũnda and we give God all the glory nĩ tondũ wa ũguo nĩguo now ngĩthomera thukuru wĩtagwo Rũmwe primary school na mathĩna makwa ngĩrerwo marĩ maingĩ mũno I faced a lot of rejection ũrĩa gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩ imagine angĩcamania nani nĩguo some guys some girls some women when they meet with me they feel they meet the hero of life nĩguo no nĩ maheni ndirĩ star nĩguo I am a tried vessel the vessel igeretio na ĩkagererio na ĩgatuĩka nĩguo ũrĩa ndĩ ndingĩgatha na nĩkĩo
thiini wakwa gutari pride niguo no koka pride gutiagite kindu gitagwa ego ati ndigainamirira mundu okay tondu andu matiandeithirie ndabataraga uteithio ndateithirio ni Ngai niguo na nyina magirira o Ngai we mwene niguo ndarera gicagi kiria ri ngirerwo ri ndageria maundu mari maritu muno my brother na githoma nie gwikira nguo njeru ya mbere ndekerire ndekomite ngirikia cukuru komite ngari ciari KAL tondu ria ndekirie kinyatha kieru na kiari kia mabuti kurimia mabuti aria moe kurimia mabuti ni kuga atia he mwarimu utandigaga ndi cukuru nigetha anyenye ukunyenya in every class I enter thiini wa mbarathi uria matwaranaga ni tondu wa ugi wa thi maria metagwo standard 1 na standard 2 na standard 3 na so forth ucio ni ugi wa thi every class that I enter ni atwaranaga nani every class that I enter in life kira kira gwatiriri at least ni rana sati iguru he mundu rarikire standard 8 arahoyo sati uraheo niguo no atwaranaga nani kire gituma aririkane ri ati hindi niguo komete ngari cia yero ri ndioi but this teacher came akigona kinyatha kieru kiari almost kuhanana na nyatha cia gakiria twekiraga but gitiari gia gaki biyo ndi thukuru primary na kinyatha kiu gitiari gia gaki biyo no kiari ta brown uguo mwalimu arugama pale ndi ugira atiriri Cornelio witagwo Cornelio see my names are Cornelius Macharia Gicuke ni Cornelio Cornelius ni Cornelio ni sawa augira no ni Cornelio ni matharau Cornelio wina yero kinyatha kia yero nature has no justice tondu I wish hindi yo ni ngari ndaguraga ya yero no kinyatha giakwa ri agitire KAL na ngikimenya ni wakiumire ngari cietagwo KAL ino ni kurikia ndarikagia thukuru and I thank God niguo kiratu giakwa kia mbere ndekirie ndi standard 7 kia mbere na gwitu gutiari kwega muno no nyitirire hau ha kiratu my brother na hora thiini wa topic ino ureke ona ni njone makiria gukira tondu we host niguo ndekirire kiratu kia mbere ndina 17 years tondu kiratu kia mbere kawathomire munene na ndirikanaga atiriri kiratu kia mbere ri kiari Reebok yandikitwo haha mbere uria iratu ciandikagwo triatics ndikariganirwo na kiratu kiu ri ndathie kwi mutumia wahuragirwo mabuti ni my brother uria mbere yakwa akihe ibuti na athimaga na gambuti nene cietagwo Joseph ndiki niguo cietagwo akaruga kuruga no Joseph yari gambuti nene extra ta maria vonaga magitwo Gideon boot agithima akihe kibuti no heaga my brother etagwo cucu wa mabuti na kuria mutitu tutwarimaga mutitu thirikari hindi ni yakaga forestation na ni yaheaga andu marime mutitu miti ya igana ri mukauma tita riu turatura maundu-ini ma andu utangi understand and so forth generation ye ho tangimenya horo wayo ni twarimaga mititu yatemwo miti ya igana andu itura riu makagairwo niguo uguo ni twahetwo mugunda mutitu na gwakiri na andu mangi marimaga riu cucu wa mabuti arimaga mutitu agithimira gibuti kia 150 150 makinya 150 giathimagwo mathima makinya 15 maraihu wega na 10 ugacimba maraihu wega ni mataganuke wega akwi mundu atuke gatagati ka maguru ni kuri andu marugaga me ukona arugite kanyuka thima mabuti brother na makinya
You understand me? Ndamenya nĩ wanyita. Rĩu rĩ, cũcũ wa mabuti agĩthimĩra na athimĩra rĩ akĩndiha igana rĩa 50. Hĩndĩ ĩyo my brother ũrĩa mũkũrũ rĩ, and I love him so much, etagwo Joe, na ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe. He knows. Na nĩoĩ ũcio tondũ wa gũtinda ngĩhithaitha, nĩoĩ atĩ nĩ ndĩmwendete mũno mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩ endagia nyanya, agĩraga Naivasha and so forth. Akendia tũindo ngwacĩ, akagĩra Naivasha, agoka akendia na kũu Busi. Na nĩngwenda ngwĩre ũmũthĩ tondũ ndaria haha ndigoka kwaria rũciũ ndigũgĩtũra njaragia. Gĩta Busi kana Gĩta ward is the most marginalized ward thĩinĩ wa thĩ till today. Nĩyo the most marginalized ward till today. Na arĩa mekũnjigua mekuna nĩ atongoria, Ngai aromateithia. Ũguo noguo tũingiuga. Ndikwenda kwĩrwo njũkire siasa. Rĩu rĩ my brother rĩ ngĩmwĩra ndagũthaitha thiĩ ũngũrĩre kĩratũ, ngĩmũnengera kĩrĩa ciringi 100 rĩmwe rĩa 50. Ũkwendete kũgweta ngiri? Sorry, rĩu mũthĩ nĩnyitaga makiri maingĩ. Ndwakĩhĩtie mũno. Nĩnyitaga makiri maingĩ. Nĩwata ndĩ wa magana thaa ici. Aca. Nĩnyitaga makiri maingĩ. Ngai anjĩtĩkĩririe mbeca. Nĩguo. Rĩu rĩ my brother agĩthiĩ akĩndehera kĩratũ kĩu. Kĩandĩkĩtwo triatics. Ndathire nakĩo cukuru. Ngĩthaka nakĩo. Ngĩimba kũgũrũ gũkĩgana kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Nĩkĩ? Nĩ gũtinda ngĩteng'era ngĩhũraga na ndahĩtia ngagũtha ihiga nakĩo. Ĩyo na ithukĩ. Tondũ nĩ kĩa mbere. Ndirĩ ndona ũguo brother. Matukũ marĩa mothe ndũrĩte cukuru rĩ, ciana cia arimũ rĩ, na cia itonga rĩ, ũgĩthiĩ cukuru rĩ, arĩa moĩ Nyandarua, here we are speaking the truth. Arĩa moĩ Nyandarua nĩ kũgũa kĩndũ gĩtagwo ime. Na ime rĩu nĩ mbarabu njũru mũno. Ũkũraga nyeki ĩtagwo wĩtima, na njiguaga andũ amwe a Kiambu na Mũrang'a makĩmĩta kĩgombe. Kĩgombe kĩu rĩ gĩaitĩkĩrwo nĩ ime rĩu rĩ, ime rĩkoragwo rĩna nĩ ice. Ice ĩyo rĩ ĩtũmaga nyeki ĩyo yũme hane mĩkua na ndũrĩ iratũ. Ũguo wakinya ngari ũkinya cukuru ũigua ta ciara cia magũrũ ĩ nyimbu. Ũguo ĩno ũgĩthiĩ ũguo nyeki-inĩ ĩyo ũigua ngĩngwĩre na nĩ twahũragwo makinya nĩ mwarimũ hĩndĩ ĩyo mũgandu ũguo. Rĩrĩa kario karĩara ũrĩta nyũkwa na mĩhehu. Nĩkĩ? Nĩ ruo. Ngĩngwĩre ũkaigua ta ciara ci nyimbu. Ciana cia itonga na cia arimũ cia tũkinyaga magũrũ. Agoka kwambia ka agũkinya magũrũ ũkarĩra. Niĩ my brother ingĩruta thogithi ĩno, you can tell all these people akĩanguanio tondũ we nĩ audience akĩanguanio tondũ rĩu rĩ aya rĩ mahota gwĩciria aca nona warora rũjana rũrũ haha no ngandĩ ndona itikũraga handũ araina mũtwe reke ndute ona ĩno ĩngĩ wone reke andũ aya rĩ mahota gwĩciria tũkaga kũhenania na reverend ndũkanjũria reverend is my wife haha no ngari na rwara nona ndirĩ gaka nona kahana nona gaka itikũraga ndona ĩno ndĩkũraga rwara no nĩkĩ nĩ kũhĩngwo atĩ ĩni ũtarĩ iratũ. Rĩu rĩ ngĩkũra ũguo na ũndũ ũmwe ũnjĩkĩraga hinya nginya ũmũthĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo rĩ na ndiũĩ nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ maĩ na ũgathiĩ ũkĩnjĩraga ndagĩka ndigakĩrie mũno tondũ ndĩrenda kũhutia the points. Nĩ maĩ matha ingĩmwĩta maĩ matha tondũ nĩ mũtumia wa brother ya baba ũrĩa mũkũrũ anjĩrire rĩrĩa ndaciarirwo rĩ he mũtumia warĩ mũrĩmo wa gwitũ wetagwo Njeri wa Kabogoro. Mũrĩmo wa kwanyu? Tũbicanĩte ũguo wĩ gwitũ rĩ rũmwe primary school wĩ mwena ũrĩa mũgũnda ũcio ũngĩ nĩ wa Njeri wa Kabogoro. Ũguo tũbicanĩte ũũ atĩ eraga andũ thiĩ gwa gĩcuke muone nĩ gũraciarirwo mũraika. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũragia muoyo nginya ũmũthĩ. Rĩu waciarwo? Niĩ ndaciarwo tondũ my brothers arĩa me mbere yakwa nĩ airũ. Nwanyita in fact ona my brother ũrĩa wĩ thutha wakwa nĩ mũirũ na nĩ mũini wega mũno, mũndũ wa bata mũno. Tiga no harĩa Ngai ngoma mũndaivatire
I'm still praying for him. No amagegania. Okay. Ndi mwendete muno. Riu ri. Eraga atumia atiriri. Thi igwa gicuke. Tondu riu hau hake ri niho andu mageragira magithi kuna ngumutitu. Thi igwa gicuke mwone ruraciarirwo muraika. Riu mathi mau na aku ri. Moka gwitu. Kurehera my mother. Marehera my mother ri. Maoka kuona kana. Riu kamuraika gakaragiciarirwo. Tondu gutiaciaritwo mwana hana tani. Mweru. Makiona guraciarirwo kamuraika. Baba wanyu kana mama wanyu? My father. Okay. Ni na my father. We were like shiriki kwa ya pili. Though hananite muno. Though he hated me so much. Your father? I don't know why. Na ni ndanyendete. Na ngereirie a lot of rejection. Kuhura bara itarathira itari kitumi. Kunyonithia ndie kindu ingituika. Kunyonithia kabaita ngiaciarirwo. And going back, kiasi, ndeciragia marriage ya my mother ri. That's the right marriage to her. Nige? Nigo ndeciragia tondu my mother ri. Nesafire so much. In my eyes. Ni tikwiro. My brother was with thutha wakwa ri. I do remember. Ati twathiaga twaingatagwo utuku no ukaga mundu uwe acio ngi mararire ku na my father my mother agoka rucini ararite kwa nyina wa my father agatuya rucini tugatwarwo kwa my grandmother. Okay. Tumwita cucu wake a njogu. Na ciana icio ni matwendete muno guka na cucu niguo muno. No my brother ucio thutha wakwa ri ndamenyaga what was aspiring. So athiaga na Kikuyu jute yake rĩrĩa twaingatagwo oya Kikuyu. May God restore my brother. Ucio thutha wakwa. He is a wonderful man. Oya Kikuyu agathia kihuraga akiinaga. Okay. Kikuyu ahura tandarama akiinaga. He is a vessel of God. Niguo. Na nĩ ndirikanaga muno ũrĩa ahura kabuyu kau. Tugathie ndiandastandaga muno oi tondu no muthi ndiukaga muno kwa understand maundu i ndi ma understandaga na njira ingi no ni atiriri we suffered a lot niguo ni twarugaga ngima mami akaruga ngima yoko tuko my father ingira akamigutha iteke brother kai eni ekagwathi muri ukana ni kuri yo kana ungi understand ki ni kuri yo kana ki nguga atia ni kuri yo kana ni kuguruka ikaguthwo igaiteka. May God remember my mother. My mother arotura matuko maingi. She is a wonderful woman. Ati ni omiriirie till today ethiini wa kiko kuria hikire no kuari no kuari he is still there, she is still there. Okay. Ona gutuka my father ni akuire 205. Okay. Na gukurora my father akuire my mother ri ni ni arutitwo tuku ngionaga na maitho utuku gatagati akaruturwo na njora oragwo ngai ni ndafuatire my mother ungindora haha ri haha thutha ri ni ndikirema gya kugwirwo ni gicinga ngai my mother agithi kurora nguku ri ikingwira gituika no gicinga gituika kijina haha ni ndikirema haha to ndiarekagia thikati ya my mother. Uguo my mother ona ngokiririo tuku kuhurwo no gukira ndokiraga. So I followed my mother ndi okiririo tuku akihuragwo tugithi nginya kwa my grandmother niguo ri ni mami wa baba na tondu baba ndaiguaga nyina ri naenda kuraga mami ri naenda kumutemenga na ruhiu rwa njora ri my mother agithia ingirite rungu rwo riri atiki arenda kumunina arenda kumuguraga ngimubuata riu ndathie rungu rwo kwa nyina kwa cucu wa nyiru kwa baba ni ndaingira bedroom na ndi thutha wa my mother ndonire I witnessed. All my brothers may not understand this or may feel ndirahenania
my brother reke ngwire nda witness na my father agithesa mami na njora what kuguru tiki nä njiguaga å ru må no nä njiguaga å ru akä må theca erungu ruo rä rä kwa nyina kå rå njugaga narä korwo nä niä maä batha thecaga despite all that my mother no acokire na agĩikara kĩhiko-inĩ kĩu tondũ no kwarĩ nginya ũmũthĩ nĩguo we nĩ kũrĩ na mũthenya my brother ndonire my brother ũrĩa mbere ya ũrĩa wĩ mũkũrũ gwitũ my brother ũrĩa second born gwitũ rĩ tũtirĩ twakorwo na in Lagos okay in life in Lagos na ingĩakorirwo na thĩna o wothe arabatara kũni protect rĩ hana nĩ protect nĩguo na nĩngwenda ngwĩre my brother ũrĩa mũkũrũ niĩ ndana witness okĩrĩte rũcinĩ gwitũ nĩ kuoyo nĩ kwambu okay rĩu na maĩ mathahũragwo agĩũka akĩra maĩ batha nĩ twagimarire ndũgacoka kũhũra maĩ matha rĩu hĩndĩ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ megima ĩ ndũgacoka kũrũa gũkũ maĩ batha akĩnegena ũguo agĩthiĩ na rĩta niĩ ndaigua ndirĩ comfortable mũciĩ ũcio na ndoragia rĩrĩa ngagĩa na hinya nyume nĩguo rĩrĩa ndagĩa na hinya nĩ ndakiumire anyway na ndauma ndathi ndaremererwo nĩ mũtũrĩre Nairobi kĩrĩa taũni tondũ ndathire Naivasha nĩ ndacokire mũciĩ reke twambe tũcoke thutha hanini tondũ he handũ ũkũnjĩrĩte onawe nĩ wagerire rejection mũno nĩguo ngwendaga gũkwĩra okay nĩ ndacokire mũciĩ rĩu woka Naivasha wacoka mũciĩ na kũrĩa Naivasha nĩ ndacabaga mũno nĩguo ndĩrakwĩraga haha hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa ndagereire ruo nginya twathiaga kũiya mĩtharaba kaburi twendie tondũ nĩ maũndũ marĩkũ tandarĩrio ũrĩa mũikaragire kũu Naivasha ngĩthi Naivasha rĩ ndarĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo plumbing kũrĩ my uncle ndikwaria mũno about them I want to spare that no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndakorirwo ũrĩa ndeciragia tiguo nĩguo na nĩkĩo niĩ till today niĩ andũ aitũ nĩ arĩa mameciragia ũhoro wakwa my brother nĩguo andũ aitũ nĩwe tondũ we nĩ ũnyitagĩrĩra nĩgetha ndũgame nĩguo na nĩ wiguaga ngiuga I don't care about them nĩguo niĩ andũ aitũ nĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria makarathimwo nĩ ũrĩa njugaga makarũgama nani nĩguo makona vision yakwa makarũgama nayo nĩguo tondũ ndiakorirwo ndeciragia nĩguo no ndagĩthire ngĩrutanga plumbing and so forth na ngĩcoka ngĩremererwo ngĩinũka ndathiĩ ngĩciria nĩ ngũrĩma mũiyagĩra kũ mĩtharaba o kũu hĩndĩ ndĩ Naivasha ya kaburi ĩni nĩkĩ Naivasha kabati arĩa moĩ rĩ kabati Naivasha rĩ he gathoko getagwo soko mjinga by then ndiũĩ kana nĩ gatũraga na gathoko kau rĩ rũgongo wako rĩ wahĩtũka handũ hetagwo ndikana wa kĩrabu kĩahire gĩtagwo heritage na hau kĩanda kidogo ũcokete mwena tũrathi guest in he kaburi ke hau arĩa me Naivasha nĩ moĩ na kaburi kau rĩ nĩ gathikagwo andũ ithuĩ twathiaga na makonia mwathikana ũmũthĩ andũ arĩa mathikanirio ũmũthĩ tũgakũra mĩtharaba ya tene rĩ yekagwo na yahandagwo ya mbaũ ti ya kisasa rĩu mĩtharaba ĩyo ya mbaũ nĩ gũkĩruga wega tondũ tũkenderia atumia arĩa mendagia tũtirapia tũthamaki tũyo twendagia teni bob
marara makiruga geta gacoka mujinga tone ka the whole night na nigwenda gwira my brother I suffered a lot such that umuthi njoyaga family yakwa njoyaga mutumia wakwa ngamutwara beach ine na Ivasha hatiri handu nginyenda kurugama ni ona nyumba ndingekombora na Ivasha ndagire na that pain ya ruo rĩa ndagereire na Ivasha so thia tukaria thamaki tugakuo nĩ boti tukaingira ngari tugathi haria tugukoma ruo rũrĩa ndarĩire na Ivasha ndiendaga kũririkana niguo it was a very painful experience ndacoka mũciĩ nĩ ndeciri nĩ ngũkĩrĩma na ngĩanjia kũrĩma nyũmba-inĩ gwitũ rĩ ngĩrĩma na gũkũ ngĩrĩma waru no ngĩkora my father rĩ cianjia gũtuta rĩ ana ngũciruta araciruta nĩguo akũruta waru itarĩ ngũrũ ũrĩa irutagwo atia ndiũĩ wĩtagwo kũhuka ũrĩa irutagwo na ndirauga ũguo tondũ nĩ mũkuo nĩguo it is well known nĩguo it is in our family domain they know it nĩguo though I don't care what they will say niĩ thĩinĩ wa family no nyitĩrĩre hau niĩ thĩinĩ wa family ndimakaga mekuga atĩa nĩguo I suffered a lot in their hearts nĩguo rĩu rĩ ngĩrakara one day ndokire ngĩcitũgũta na ngĩcienjania ũguo ciahanaga ngĩciendera my brother second born gwitũ ngĩmwenderia ndamwenderia ngiuma kũu na ngĩthiĩ ndarĩ na kanyũmba keho ndatigĩrĩ na my brother ũrĩa rĩu njokete karĩithĩirio mbũri and so forth nginya ũmũthĩ wa ndirĩ ndaka ndeherie na ngoro ĩmwe na ti tondũ wa ũru tondũ no ngĩthiaga no nĩ njiguaga atĩrĩrĩ tondũ ndathi Ngai na nĩ setũrire rĩ I don't have to come back and strain for somewhere atĩ ndĩrenda gwaka kũrĩa nyendaga gwaka nĩ gwakĩra mami wa irimũ no ti atĩ nĩ nyendaga gwaka nĩgetha ngaikare kuo rĩu tũkĩpitana na my father nĩ tondũ wa maũndũ mau nĩndaga kũrĩma pyrethrum akĩndehera thĩna mũno atĩ mahũa matirĩagwo ngĩkiuma ngĩthiĩ nĩguo na wĩ mũnini nĩ akũgerageria maũndũ maritũ rĩu nĩ ndahũragwo mũno my brother niĩ ndahũragwo mbara yarĩ nditũ mũno na ndarigagwo atĩrĩrĩ niĩ na baba tũhanaine ũũ rĩ nĩkĩ anjũragia nĩ ndarigagwo mũno tondũ nĩ tũhanaine mũno ndarigagwo mũno no ndĩciragia nĩgetha Ngai andu ũrĩa ndĩ ũmũthĩ to maybe no ũkorwo ndingĩatuĩkire ũrĩa ndĩ ũmũthĩ wahũragwo no ũtekĩte ũndũ ngwĩre one day itakariganĩrwo nĩguo the only witness nĩ my brother nĩ my brother ũrĩa njokete nĩguo nĩwe the only witness atĩ nĩ twatũmirwo nake na ciringi 20 ũguo cia karatathi 20 ĩrĩa ya tene tiga thaa ici twĩka nĩ tũraya karatathi ndiũĩ ndimingũraga na mbeca cia mũthemba ũcio gũtirĩ twendi ya karatathi ndiũĩ I don't know in fact niĩ ndikuaga mbeca cash and I thank God for that rĩu rĩ tũkĩneo twendi ya karatathi na twatũmĩtwo mũtu wa ngima wetagwo njimbi mũtu wa njimbi nĩ ndawona tũgĩthiĩ kũgũra rĩ tũtiahotire kũinũka na mũtu tondũ my brother augire na niĩ ndianetwo mbeca augire mbeca nĩ ciora niĩ ndahũrirwo mbara ĩrĩa yarĩ nene mũno ĩni my father akiuga atĩrĩrĩ tũcoka mũciĩ tũthiĩ tũkamuonia harĩa ciorĩra tũgĩthiĩ tũkĩambata karĩma getagwo gakura waya my father akĩhiũkĩrwo nĩ anyitire akĩnjikĩria gũkũ na akĩnyita tũindo cueni na mũtwe na haha akĩnjikia ũguo ngaragarĩte ndagararia maita ta mana ndĩ rĩera-inĩ gĩcoka ngĩringathĩra mũtwe atĩ agũikĩria guoko na gũkũ thutha ũguo anyita chuheni rĩu no tũgetire gachuheni tondũ arĩ mũnini na kũnyita haha nĩ wena ũguo tondũ aiguire ruo akĩnjikia David imagine scenario tabira my father was a nonsense man ndirigathĩ na mũtwe ndamakire nĩ ndiũa njũria kĩ no nĩ my father na my father arĩ andũ arĩa atĩrĩrĩ we SYMO na wĩ wa neighbor nĩ wathuguma
Thiĩ tũthanju ũke naruo ũgathiĩ ũgatua ũke naruo tondũ waga gũtua ũke naruo atakukujia kwenu na kũhũra rĩu rĩ ndarerirwo in such atmosphere no yange matirahũrwo ũrĩa we ũrahũrwo ndaigua hũru mũno ndarigagwo aranjũria kĩ na ndĩciragia hau nĩho handaivatire wendo wakwa kwĩ my mother rĩu rĩ to baba gwitũ rĩ ũrĩa kwarĩ rĩ kwarĩ atĩrĩrĩ twakĩte haha mũico wa mũgũnda cũcũ akĩte haha gatagatĩ na kũrĩa kwĩ family ĩngĩ ya brother ya baba na ũtanakire kwa family ĩyo rĩ nĩ harĩ baba ũngĩ warĩ hau no nĩ akoretwo ningĩ nĩrwo ndarĩ kuo tondũ nĩ orĩte for 12 years ndamuonire ndĩ mũnene na nĩ ndamuonire ndĩ wa mbere imuona na kũu bara ngiuga ndamuona na nĩ ngwenda kwĩra my brother my father rĩ arĩ hustler wa kawaida ũguo rĩmwe nginya nĩgetha tũrĩhe fees cukuru abocagwo na mũndũ ũratwĩrorera anyite maũndũ maya ũguo ndĩramaria tondũ ndagĩrĩ combine the points abocagwo rĩmwe athiĩ atuĩke washman and so forth my mother athiĩ barũa my father nakinya handũ atuĩka disappointed vio atuĩka discouraged ndagaikaraga nyũmba ũguo ndenda kũmenya gũkũrĩo kĩ my mother nĩwe gũthiĩ oke na waru irebe kana kĩondo kĩmwe mabarũa ciĩtagwo mabuti aheo waru tuone gĩa kũrĩa nĩguo and let me tell you muthenya ũmwe wa mĩthenya ndathire gwa family ĩrĩa ĩrĩa rĩu ya baba mũnene tondũ twathiaga rĩmwe ũgacembia ũguo ũgathiĩ ũkarĩa tondũ rĩngĩ gĩũka ndĩ mũtu nyumĩte cukuru arĩa ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ngĩthiĩ kũu ndaingĩra rĩ no me nyũmba rĩ ndorirwo atĩrĩrĩ macaria nĩkĩ ũreka nyũmba na gũtiraura na nĩ ngima yarugagwo yarĩ riko ndarĩ mũhũtu ndatahĩkaga nyongo I had to go out mũthenya ũngĩ ngĩũka kwa my grandmother ngĩingĩra ndaingĩra rĩ ngĩikara thĩ niĩ reke ngwĩre nĩ ngereire mũndũ wa Ngai ngĩikara thĩ kwa my grandmother nĩ kũrugwo kwarugagwo nĩ kũruga arugaga akĩnjia nĩ kũhe irio your grandmother yes no thiĩ ndĩmũcimbĩre na ndoka ndakwĩra atĩrĩrĩ ndoka ndĩmũhũtu na niĩ kĩnyatha kĩa mbere gwĩkĩra niĩ my mother wa irimũ Ngai aromũteithia tũre matukũ maingĩ andongie ndĩmwakĩre na ndĩmuonere handũ arĩikara ũguo akaigua niĩ nĩ thĩnjaga mbũri my brother ngeta my mother na ndĩharĩirio na ndithemba no nĩ ngũthĩnja mbũri njĩte my mother aikare thĩ atekũdistambwo nĩ mũndũ arĩe aikara wiki arĩe mbũri ĩyo atigĩrĩre nginya ona okorwo rwanĩrwo kũrĩo nĩ rwarĩo niĩ nyatha iria ndekĩraga my mother agũraga thikati akamĩkomia haha I could watch na ndwa macia ciana itimenyaga nĩ imenyaga agakomia thikati metha-inĩ ũguo akoya magathĩ thikati karengwo ũrĩa kĩnyatha gĩkorwo kĩhana ĩndĩ kĩna mwena ũrĩa na mwena ũyũ agacoka akoya cindano agatuma guoko nĩwanyita agacoka ekĩra mũgucũki ũrĩa wa baithikiri tube agekĩra akahe kĩnyatha I know of a heroine igĩtio mũtumia wa bata ingĩtwara mami atĩrĩrĩ ndathi kwa my grandmother rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ no nginya ngamũcimbĩre na harĩa anjĩra ngamũcimbĩre rĩ nĩ handũ haikũrũkĩte ũguo ĩ hena nĩho maĩ mathiaga homĩte tondũ nĩho maĩ ma nyũmba kwaura na kĩ na ndĩ mũtu ndĩigua ta gũkua akĩnengera hari kana hũma arĩa mamĩtaga ũguo ngĩthiĩ ngĩcimba ngĩng'ang'ana ngĩcimba ngĩrĩkia hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa kĩndũ nyuire gatubia ka njahĩko nĩ karĩ kũruma gatubia karĩa twanyuaga nĩ gatubia karĩa ũthiaga maĩ magatherũkio gagekĩrwo iria na ti iria nĩ ikombe 8 ciĩkĩrĩtwo gĩkombe kĩmwe kĩa iria gagacoka gĩthukĩ kĩa mũgagatio arĩa moĩ mũgagatio ũrĩa gwitũ nĩ kwarĩmagwo mũgagatio woneka ndwamunyagwo
Mũgagatio rĩu nĩ mũtũ. He kĩrĩa mũgetagwo mũgagatio kĩhuti. Gĩatinio kĩarutagwo gakagwacĩ kau. Gaikio cai-inĩ karutaga rangi ta wa macani. Okay. Gwitũ kwarĩmĩtwo ũkarĩmwo. Gĩtangawizi. Garosia ngandũĩ. Tiga rosemary. Nĩ rose coco. Rosemary. Aca tiga na rose coco. Na rose coco. Kĩmũgagatio kĩu. Arĩa moĩ nĩ moĩ andũ a Nyandarua. Na gwitũ nĩ kwarĩmagwo nginya kwarĩ gĩtina kĩa tangawizi. Kĩarutagwo tũgwacĩ tũnini gaikio. Gajahĩko-inĩ kau. Na gatirĩ cukari. Kau no konyire rũcinĩ. Ngĩcimba ngĩrĩkia harĩa maingĩra nĩ mathaa aheire. Tondũ nĩgetha aheirio. Arĩa moĩ atumia tene na athuri a tene. Riko rĩao nĩ mathondeka kĩnyamũ gĩtagwo gĩbaca. Gĩbaca kĩarĩ gĩathondekagwo rungu ikaraga mbũri. Nĩgetha makĩrĩa maheaga mbũri ciao nĩkĩo cianoraga mũno na ikaneneha. Makĩrĩa ũguo maciheaga mahĩndĩ ta ngui, magacihe mĩgate. Mbũri ĩkarĩa ihĩndĩ. Ndĩrakũhe harĩa yareragwo ũguo. Mbũri ũyũ wamĩona nĩ ta mũrũthi. Nayo ndĩumaga hau. Arĩa moĩ ibaca, arĩa maranjĩrwo nĩ moĩ ibaca ũrĩa ciathondekagwo. No gũkũ igũrũ atumia acio maigaga nyũngũ ĩrĩa ya Gĩkũyũ, makaiga indo mathambia and so forth. Na mario marĩa matigana maigagwo kũ igũrũ. Niĩ ndarĩkia gũcimba ndĩ mũno gwita na strength. Maingĩra ndĩmathoire kĩihũri, akĩndahĩra gĩtheri nyũngũ-inĩ, akĩnjĩkĩrĩra gathani-inĩ gabakũri, tũbakũri twarĩ twĩho, gĩtheri kĩna mbu cia mburu. Ngĩrĩa ngĩnina ndiarurumire nginya nda. Arĩa moĩ haha na nĩ athomi nĩ moĩ atĩ gĩtheri kĩu ndaiguaga iniũrũ ndarĩkia gũkĩrĩa na gũkũ ngaigua nĩkĩ tondũ nĩ thumu. Arĩa moĩ haha nĩkĩ kiuma nakĩo ĩtagwo aflatoxin. Nĩ gĩthũku. Aflatoxin yongĩra nĩ gũkua kuaga. Ona mbembe iria ciaragwo ciumĩte South Africa hĩndĩ ĩrĩa Rutore minister wa farming and so forth nĩ aflatoxin. Aflatoxin yongĩrĩa na arĩa manjĩrora nĩ gũkua kuaga. Ndiarurumire nginya nda tiga kũthĩnio nĩ gũkũ ngaĩ na so forth. I survived. That is why I am here. Ngwenda gũkuonia in that background ya family ĩyo. Ndĩ cukuru ndiarĩ na thayũ. Ndĩna scars nyingĩ mũno ndagĩaga gũkũ tũgĩthiĩ kwĩhĩta thungura na so forth. Magũrũ I'm full of scars. No ya ndũrwanya na kĩnyatha. Ĩtue kĩrĩa. Ĩtue mũira wao. Ndenda wone. Kĩu nĩ gĩake nakĩo. Rora. Kĩana ta gĩ fresh. Rora. Nĩ gĩake kĩrĩa magĩkĩ. Nona? Tondũ twathiaga kwĩhĩta thungura. Twathiaga kwĩhĩta thungura. And one day ngĩteng'era ũtukũ. Ngĩingĩra gatagatĩ ka waya. Thigĩngĩ itionekaga kwĩna mweri. Mũrathi kwĩhĩta arĩa moĩ thungura kĩrĩa ũrĩa kũhĩtagwo na kĩ. Ũtukũ ndateng'erire. Ũguo ndĩtuĩte njamba karaũ ngĩingĩra gatagatĩ ka waya. Ndeng'eretie thungura. Waya icio ikĩnyita magũrũ. Merĩ makĩingĩra thĩinĩ. Thungura mũracihĩta nĩguo muone gĩa kũrĩa. Brother. Ĩno yanyitagwo kuga gakwa nĩ kehero na wewe ndũra-understand gĩaku nĩkĩ. Ikarĩo nĩ ihĩire ingĩ cia itũra. We karĩa kũheo nĩko kũrĩa. To mwaki ũrakio hau mũtitũ. Ngwĩna my brother. We suffered a lot. Kũrĩa andũ manyitĩrĩire itangĩenda kũhitha haha. Nĩguo. He mũtumia wĩtagwo wa Kahiga. Kũrĩa gwitũ gĩcagi gĩta Mbuci. Nĩ aheaga ibarũa. Na akĩnyitĩrĩra mũno rĩrĩa ingĩagũire. Nĩ andĩhaga ciringi icio 60. Ngai arokũrathima wa Kahiga. He mũthuri warĩ magapareto wetagwo Mũrigo. Nĩ anyitĩrĩire mũno ndikagwethire. Ngai arokũrathima. Nĩguo. He mũtumia twĩtaga wa Biti wa Thamweri. Nĩ anyitĩrĩire mũno twathiaga nake kũrĩma waru. Ngai arokũrathima wa Biti. Nĩguo. Andũ acio atatũ tu to niĩ nĩ ndĩkĩo. Ũguo ngĩrĩkia mweri kuoyo ũũ nĩ aranjetha. Ngĩrĩkia mweri kuoyo ũũ nĩ aranjetha. Nĩ ndarutire mawĩra ma ibarũa mũno ma mũgũnda. Na reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. Ndagĩcokire ngĩnoga na ngigua nĩ ngũkiuma. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ harĩa tuma na cukuru rĩ he kaũndũ itanakwĩra. Nona tũingatagwo na matharaũ mũno. Nĩguo. Nĩ headmaster. Atonagĩrĩra mbere parade.
Okay. Agatuingata ũru mũno. I wish it is today. Ndangĩingata ciana ciakwa ũguo. Tondũ nĩ kĩekaga. Barĩ ya gĩcuke. Kai. Mwĩyũkũ. Tondũ mũtirĩhĩte. Wang'athangathia ciana itikaigue tondũ nĩ nyingĩ rĩ. Ũkĩamba thakaga mũthigonde. Mũthigonde nĩ mũtũ. Nĩ ndiũĩ. Mũthigonde. No haikara hau. Andũ rĩhĩirwo. Ngwĩre. Tũkaingatania na matharau. Let me tell you something. Ni mũthenya mwe nĩ kwarĩ na mathako. Hema ya anti wetagwo tata wa Njirũ kana wa Kĩnyanjui. Akĩhe tũratũ. Thiĩ mathako. Okay. Mũthenya ũcio wa mathako nĩ tũtigũgĩthiĩ parade rũcinĩ. Mwarimũ angorire agĩtheka. Ũrĩa ngũkwĩraga abuataga o kĩrathi nĩgetha anyenye. Agĩtheka. Akiuga koroneri ũyũ. Ũmũthĩ nĩ ũkire nĩ iratũ igĩrĩ cia matho. Can you imagine? Atĩ niĩ ndĩ nĩ iratũ igĩrĩ cia matho. Na ciarĩ cia matho ciarĩ? Karona ndũĩ. Mũndũ mũthĩni amenagwo nginya nĩ ngui cia itũũra. Mũndũ mũthĩni ndarĩ wa kuga. Nĩguo. Na ndirĩ ũndũ ingĩaugire. Nĩndoka Naivasha. Ndacoka rĩngĩ. Nĩ wacoka rĩngĩ Naivasha? Okay. Na ndaremwo nĩ gũikara. Na ndaremwo nĩ gũikara. Na ndeka maũndũ moru mũno. Kũu nĩkuo ndanyuĩrĩire nginya bangi. Ũgũthiĩ atĩa ta ndarĩ? Ndakiona ndoka na join jeshi. No jeshi nĩguo join atĩrĩrĩ. Ndaikara kwa my aunt. Ndikomboreire. Ndaikara kwa my aunt. Na ndacoka ndarwara. No he mũndũ na ndĩmũtĩĩte mũno nginya ũmũthĩ. O harĩa arĩ ũrĩa aikaraga ũrĩa ekaga. Angoraga ngomete hau nja na mattress. Okay. Akĩngora mweri mũgima. No rĩu rĩ ahĩtũka rĩ. Anjĩraga atĩrĩrĩ thutha. Niĩ ndagũteithagia tondũ ũyũ wĩ kĩonje. Nĩkĩ? Tondũ okaga akangora o harĩa andigire irema gĩaka kayore rĩ nĩ gwa ngora. So makĩria aranjirĩ akandinĩria gakima na akandehera tũthũkũma kĩrĩa akahe. Rĩrĩa brother ndagĩire na hinya ndarũgama amakire akĩrĩra. Anjĩrire Ngai niĩ ndũraga ndĩciragia. Tondũ hinya ũtarĩ nginya wa kũrũgama. Ĩni ndarĩ mũrwaru ndarĩ mũthiru brother. Augire atĩrĩrĩ Ngai niĩ ndũraga njũĩ wĩ kĩonje. Wanyita? Brother ũcio nginya hĩndĩ ĩyo na ona ũmũthĩ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno. Etagwo Michael. Nĩ ndĩmũtĩĩte mũno ona angĩtuĩka kĩ. Nĩguo. I respect him so much. Na tũkĩanjia gũtamaki na Michael. Akĩanjia kũnyonia tũcĩra kũ na kũ. Tũthiana kũrĩa mũndaki twahũta kũndũ gwĩtagwo mũndaki. Tũgakora irio ciitĩtwo. Tũkarĩa tũgacemania na thũngũ tũkamageithia. Magatũhe tũthigara twa kũnyua maruboro. Maruboro nginya bangi. Mũthenya mwe ndirikanaga tũikarĩte handũ ũguo tũmĩgai-inĩ tũrĩa twa Naivasha. Tũkĩgucia bangi. Tukiona Volkswagen ya Red Bull yahĩtũkire. Ĩkĩrĩtwo kamũkebe karĩa ka Red Bull ha mũgongo. Ya Red Bull. Ya Red Bull. Tukiuga ithuothe. Narĩ korwo andũ acio nĩ maroĩ. Njamba ya mbere yaugire atĩrĩrĩ. Narĩ korwo andũ acio nĩ maroĩ. Nona ngari ĩyo. Nĩ mũndũ wa bangi ndanagĩrĩra. Nona ngari ĩyo. Yendaga tũmagũrũ twa sport. Wambĩkĩra tũmagũrũ twa sport. Ĩgakorwo ĩ thaka mũno. Ĩyo ĩngĩ ĩgĩcokia atĩrĩrĩ. Ini ĩcoke ĩkĩrwo tũmatawa twa sport harĩa igũrũ. Rĩu andũ maragia matianagĩrĩra andũ bangi. Tagwo stories za ajabu. Ĩyo atĩrĩrĩ. Ĩkĩrwo tũmatawa twa sport ũguo ini. Nona kĩmũtũngi kĩu mekĩrĩte na haha. Ĩyo ĩngĩkiuga nona kĩmũtũngi kĩu mekĩrĩte na haha thutha. Ngari ĩyo twamĩthondekire. Ithaa rĩmwe rĩta ĩhĩtũkĩte. Ethiĩte highway Naivasha. Arĩa moĩ harĩa ĩtagwo Kayore. Na nĩhĩtũkire. Nĩndahona Kayore. Brother. No he njana ĩtaririe. Tũkĩmĩgemia. Njana ĩmwe ĩtaragia ĩkiuga atĩrĩrĩ. Nĩ gĩathũkana. Nĩ gĩathũkana nĩkĩ? Tarĩrĩ.
jana no concentration yayo ni very high ugo twekira passport ikamekira meciria-ini twekira passport mathorengane yekira gatawa ka mwena igekira ikiona gitingi kwa kiharo ugo nigiathukana yathukana tukiharagania mucemanio ni kurakara bangi tugithukania mucemanio ni kurakara tondu giathukana tonyua kwa mundu wetagwo Chei Mugema twamwitaga Mugema twamwitaga Mugema munada kwa Mugema na muthenya mwe ndirikana ndenda guthi kwa Mugema na ndirite na ndari na kibau ngithia hakada iho yetagwo twamwitaga atia mucina tugithaka puru niguo getagwo twagetaga kira ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a mbere brother guthaka puru nikita interest kuria kana Ivasa ithuĩ unaona etagwo sinuka tiga rĩu thaa ici yetagwo puru etagwo ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a mbere kuoya sinuka yoka kũrĩ andũ a kawaida tondũ yathakwo nĩ itonga tũgĩthaka sinuka ndathakagĩra andũ na ngoci nĩ matharau tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka ndagĩtindaga hau na nĩguo ngũhũraga thikũ ici ũhũraga tisa no Ngai no mwega ndikĩna mĩaka mĩingĩ mũno brother ĩtagwo saba tisa ũhũraga saba bora rĩu rĩ atĩ nĩ mũndũ wa Ngai tũgĩgĩthaka nĩguo ithuĩ twakinyire handũ tũkĩanjia kũiya ĩni nyamũ ĩyo gaciringi rĩ yahingũragwo na gabaũ gaciringi ũngĩkongerera na ndiragua ũguo nĩgetha mũndũ yahakaie ũrĩa mũthiaga mũgatira nyamũ ĩrĩa ya kũingĩra harĩa gaciringi ũngĩkongerera diameter ya mũguo wa kĩbiriti rĩkaiganaga diameter ya kĩbaũ 20 shillings ũguo tũkĩgĩa kamũguĩ harĩa mbere gacunjĩ kaigana ciringi ũguo gagathima ũgatinia ũkaigĩrĩra harĩa thĩ ũgacoka ũkaigĩrĩra ciringi ũgatindĩka ĩgathiĩ ĩrutĩte mĩbira no ithuĩ tũraiya haha mwene no ithuĩ tũrathaka kira ũguo nĩ tũgũkũrĩa twarĩa mbia nĩ citũ ũguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathũkũma na tĩmbo ĩno twarĩ oru mũthenya ũmwe ndathũkũmire mbeca ciarĩ nyingĩ mũno ndathũkũmire 400 ma kĩndũ itarĩ ici mbia cia itherũ nĩguo ndathire kwa Mugema kiuga njigĩrwo thamaki ithatũ kwa Mugema nĩ gwa bangi kana nĩ gwa thamaki na njohi Mugema igua tũiganaga tũtirapia tũteni bob kiuga njigĩrwo tũtatũ ajoke njikĩrwo tũteni tũterukananga tũtũ ajoke njikĩrwo tũteni twekĩrwo gacuba gaka gakaihũra ĩni gakaihũra njikĩrwo tũteni tũtatũ ndatigire njohi mũthenya ũcio nĩkĩ reke ngwĩre ndanyua rĩ ndaya tũthamaki tũtũ rĩ no menye twarĩkia gũthondeka kĩnyamũ kĩrĩa rĩ nĩ ndarakarie mũno ndacoka nomo ngĩonanga nĩ ngũgũrũka ngĩtiga bangi na magĩthekerera mũno ngĩmera ndikanyua rĩngĩ na mathi kũnyua ndianyuaga nĩguo twathi twanyua tũtũ tũtũ rĩ ndokire ngĩgũaga tũmĩgai-inĩ tũrĩa niĩ ndarutirwo tũmĩigua wiki mũgongo na nakũ rĩrĩa ndacokereire Ngai mamu wa irimũ arĩrire tondũ ũkũhonokera hau thutha ũcio nderaga Ngai ngũrara na kĩremba wanginyia ngũrara na kĩremba terminology icio andũ matingĩcimenya kũrĩ arĩa maracimenya nĩguo atĩ Ngai ngũrara na kĩremba wanginyia nyũmba ngũrara na kĩremba terminology icio nĩ kũrĩ arĩa maciũĩ nĩguo nĩ ndagĩcokire ngĩmĩtiga na ngĩkĩingĩra rĩu ngĩcoka kanitha no rĩu ngũcoka kanitha ndauma Naivasha ngĩũka Wangigi ndore njana yetagwo ndigirikana rĩtwa nĩyo yanjoire ĩkĩnjĩra kwĩna kũndũ kwĩna wĩra ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia mbũri hĩndĩ ĩyo rĩ ndikĩona tũmathari twakwa haha nguĩte wĩra wa kũrĩithia mbũri mũthenya ũmwe njikarĩte ũguo kĩhinga-inĩ rĩu ũkĩrĩithia mbũri rĩu kũrĩa wandĩkwo ĩni ndĩtiranĩte ũguo mũtĩ-inĩ rĩ ũrĩa mũndũ aiguaga at the cool of the day ũkaigua ai kwĩna presence ya mũndũ ngĩhũgũra ũguo ngĩkora mũthee ũrĩa anyandĩkĩte hau anjĩrire ngĩmũria mũthee kaũkire akĩnjĩra ngũgĩta kũrora twa imwana ciana kwanyu twĩ twaciandĩka rĩ igwataga mbũri citũ ũgethe kũrora kana nĩ ũragwata mbũri ciakwa ngwĩre brother mũndũ ũtarĩ kĩndũ gĩake ndarĩ ngoro nĩguo I felt so bad ngĩmwandũka na njĩra rĩngĩ ũguo tondũ mũthenya ũrĩa ũkanjĩra ũguo nĩ kuohwo ngohwo ngakũringa tondũ ndigatigwo ndĩ muoyo
na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩthukania mũno ndamũrutĩire wĩra mweri ũmwe na akĩndunya mbia ngĩcoka ngĩgĩthiĩ kũndũ kũngĩ heo wĩra nĩguo ndacokire ngĩandĩkwo nĩ mũtumia wĩtagwo wa Vigi ndamũgweta tondũ nĩ mũrata twĩ ndũgũ ona ũmũthĩ na nĩ ahete gĩtĩo mũno nĩ mũhete gĩtĩo kuo ndendagia mũtu na ndagũkua na nginya hurumbarũ mũtu wa kũthĩa wa ng'ombe ndagia animal feeds na ndatwaraga kũndũ kũraihu mũno akĩnyandĩka 2,800 na kuma hĩndĩ ĩyo my father akĩanjia kũgĩraga mũcara wakwa mweri wathira akagĩra nditũ ndũingĩamwĩkire tondũ nĩ my father na nĩ agĩrie maita matatũ na gababa wanyu nĩ agũturaga mũno nĩ ũrĩa nderete na kũmena nĩ agĩrire maita matatũ rĩu hĩndĩ ĩno nĩ amenya kũrĩa wandĩkwo already ĩnĩ na nĩ tũrakeria nake ahũra thimũ na ndiarĩ na ũru nake ndagimara tondũ ndatuĩka mũndũrũme na we nĩ mũndũrũme ũguo nĩndadicidire na ndacokerera Ngai ndirĩ na thĩna na my father nĩguo na ũrĩa angĩnjĩra nĩguo ingĩka tondũ nĩ my father ũguo ndĩrauga my brothers matiũĩ na rita rĩa gatatũ rĩ rĩrĩa okire rĩ ndathiĩte mathiko Nyĩrĩ tondũ ndakoretwo ndagĩa na brother mũrata na tũkendana mũno wĩtagwo Maina till today na mamu wao agĩpass akĩnjĩra ndĩmũtware mathiko tũgĩthiĩ mathiko no twathiaga tũrare na ndahetwo rũtha nginya rwa kũrara gũkũ ũraruta wĩra no nĩndaremirwo hĩndĩ ĩyo aroka rĩ hĩndĩ ĩyo ndaremwo rĩ ndakoretwo ndongererwo mũcara ũgakinyio 2,400 ngĩigua ndigũkoma nĩngũinũka nĩguo rĩu gũkũ ũraruta wĩra nĩngũinũka rĩu kũu ndĩnũka rĩ ngĩkora mama Vigi akĩnjĩra gũkũ rĩ your father nĩ egũkĩte nĩguo na nĩngwendaga gũkuona na augire nĩ agoka rũciũ rũcinĩ it was on Saturday hĩndĩ ĩyo aranjĩra ũguo in evening ũguo agĩũka Sunday rũcinĩ tũkĩaria nake na ngĩmwĩra gũkũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtigagwo ndũngĩathana kwene nĩguo ndũngĩathana gũtirĩ mũndũ ũtigagwo nona nĩ thiaga kanitha athoma kanitha wĩtagwo Calvary Temple Grace Calvary Temple wĩ harĩa Mũthũmũ tũkĩaria nake ndirikanaga mbeca icio tandamũneire ciringi 2,000 ngĩtigwo na 400 ngĩcoka ngĩmumagaria na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ atigĩte nginya mũciĩ rĩ ngwatanĩro yake na my mom ndĩarĩ njega nĩ atigĩte haragania maũndũ mũno so ngĩmumagaria na gĩthiĩ akĩnjĩraga atĩrĩrĩ nĩ akenagĩra Ngai tondũ nĩ ndahonokire Ngai andathimage thereme na akĩaria ciugo ciarĩ nditũ mũno cia kũndathima ngĩmũtwara nginya harĩa Wangigĩ ngĩmũingĩria ngari ya 118 nĩ wamũne mbia ndamũne mbeca ciringi 2,000 tũciekire cia mweri ũcio my brother na hĩndĩ ĩyo 2,000 ciarĩ mbeca njega na cigĩraga kĩa hinya kana aca rĩu baba wanyu okire ũgwĩka atĩa nĩwe wagwĩtagia mũcara kana aca no nĩ okire na akwanjia kũkũhe mathĩna ndũngĩakĩmũheire nuthu no rĩu thaa ici nĩoka nĩ akũhe mathĩna nĩguo nĩndĩreciria atĩrĩrĩ tondũ nĩtwaria nake na ndamwĩra arekererie ndĩ yake rĩ ndĩreciria ndagoka next month ritũ ndaenũ mweri ũgĩthirwo ndikamuona rĩngĩ nĩkĩ
SYMO ndathire ngĩmũhaicia ngari na agĩthiĩ harĩa mbere Nissan iria cokire kũmuona rĩngĩ. He went, he died. Aya. That was back in 2005. Ala. We, pole. Na nĩ kĩĩ gĩkũmũraga kana gũgũthiĩ atĩa? Nĩakoretwo diagnosed na tuberculosis. Nĩ yamũrĩte mũno. Oh. Na nĩ anyuaga kĩraikũ. Okay. Na my father rĩ. Nĩ athuri arĩa materagwo. Nĩ arugaga njohi mũno gwitũ mũciĩ. Okay. Na njohi ĩyo nĩ yarĩ cause of all the violence. Tondũ nĩ arugaga njohi ya mũratina. Mena mũthuri warĩ mũratawe wahĩrĩire nyũmba yetagwo wa Kanja. Nĩo marendora moyo marugaga njohi mĩciĩ mũno. Okay. Na gwitũ nĩ kwanyuagwo njohi mũno. Mũno. Mũno, my brother. Rĩu nĩ baba wanyu. Tondũ nĩ baba warugaga na agagĩta arata ake. Okay. Mũratina ũcio. Na my mother naigua offended mũno. So they could not walk in the same path. Nĩ ndainũkarĩ ndionire ona kĩimba gĩa baba. Nĩkĩ? I restricted myself. Okay. Na ngĩgua ndikwenda. Okay, nĩkĩ? Tondũ my father akĩndera rĩ. Nĩ anderire athũire mũno. Mũno. Yani wakinyĩte hau. Na ĩkorwo ũguo ti gũthũrwo rĩ. Ndikĩũĩ nĩkĩ. We. Angĩkorwo kũu ti kũgwĩta gũthũrwo, ndiũĩ gũthũrwo nĩkĩ. So niĩ na ndathiĩ rĩ, ndiatindĩrire maũndũ mau. Na ndaiguaga atĩrĩrĩ, I don't care. Yani wakinyĩte hau yani nginya you don't care about anything. Yes. But God, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, andũ arĩa mathakaga na Ngai ndũgacoke gũthaka na Ngai. Nĩguo. Because God, Ngai nĩ atũmire my father oke all the way oke andathime. Na towe my grandmother ũrĩa wahete gĩtheri kĩna aflatoxin before she died nĩ ndahapenire gũthiĩ nderwo nĩ mũrwaru gũthiĩ kũmũgeithia. Na ndamũgeithia rĩ ndatwarirwo nĩ my mother ũcio mũtumia wa my father ũrĩa mũkũrũ akĩndwara bedroom ya cũcũ ngĩkora cũcũ aiganĩte yani arwarĩte agacokanĩrĩra agatuĩka kanyamũ kanini mũno gĩtanda-inĩ. Akĩhumbũrio akĩũrio nĩ ũyũ akiuga nĩ macaria wa gĩcuke. Ngĩruta mbia ndarĩ nacio nĩguo ngĩmũnengera o arĩa mũrwaru o ũguo. Na ndĩrakwĩra ndĩ mbere ya Ngai arutire guoko gwake akĩoya mbia icio agĩcokia guoko with a very high speed agĩcokia na kũu rungu akĩũrio atĩrĩrĩ ũuga atĩa waheo kĩndũ nĩ my mother ũcio. Na Ngai arathime mama Njoki. Wa Njoki nĩ andeithirie mũno tondũ nĩwe wamũririe. Wauga atĩa amenya ũrĩa augire Ngai akũrathime. Tũgĩkĩaragia ũguo general talks ngiuma but after nĩguo nĩacokire agĩpass 2 days from that day. Ũguo nake nĩ akũrathimire. 2 days from that day nĩguo agĩkua. My grandmother nĩguo my grandfather ũrĩa ũciarĩte my mother etanaga auga arenda kĩna tũgatwara nĩguo gatongoria andũ aitũ tũgatwara auga arenda kĩna tũgatwara. When he died he blessed us. Nĩguo. Na nĩ imenyaga
ati ona umuthi na kirathimo kia Ngai niguo ni mundu wa Ngai ri andu ni mathikagiriria maundu niguo makaigua mundu tatare kana akuona akauga atiriri I want to be like Pastor Macharia niguo but ni wega andu mamenye mundu ndajagia haha inema mundu makuraihu muno tondu ndirakwirire maundu maria ndirakwirire haha marriage niguo ndirakwi just like 5% ndirakwi maingi ndina maria tondu ndienda sound tari bara tondu na bara na mwiritu ucio niguo kana mutumia ucio no na ngitherema muno niguo ingikena o kuri ari niguo tondu nani Ngai ni andathimire na akinjiga level ĩngĩ niguo wona Ngai angĩmũrathima na mũtware level ĩngĩ ri it's a joy ikuri maundu maingi muno itakwirire niguo niguo my grandmother agithikwo ri kanitha uria thomaga ri wetha kanitha wa mumunyano wa mumunyano tondu wa mumunyanago tondu semania naye tukageithania mwathani arogocwo tukamunyana nginya muri arume wacamana you adota mwathani arogocwo tukamunyana amahaca we niguo ni gwika research yaku tondu ti hau turi riu ri matietĩkĩtie guikurukia mundu irima na mukanda mekaga atia irima rienjagwo riarie muno andu maingire ana moe mwiri maige thi mauga mundu agikurukia na mukanda ngana wa kwĩitanga atia such stories makoragwo na mino riu ri no manogaga no riu no ni metikiritie gwitikira metikĩtie we have the freedom of worship in our nation niguo riu ri mundu mwe wa aria maikurukire irima my grandmother agithikwo ni my cousin we na your cousin ndari umwe wa aria mari irima thi nigetha njoe mwiri wa my grandmother ndiwige thi no umenye hindi ĩyo tũraria ũhoro waguo umenye hindi ĩyo matuko mau my grandfather my mother my father and my grandmother matiatwarirwo mocarĩ tondũ gũtiakoragwo mocarĩ and so forth nĩ ũĩ maũndũ mau ma tene marĩa mekagwo so ndirĩ handũ ndakoretwo njeherete family-inĩ itũ nĩguo na hindi ĩyo ndĩreka ũguo na magĩthikwo nginya my father rĩ ndĩrĩo kabete naguo ndĩragĩtungata kũrĩa kanitha wa Calvary rĩu hindi ĩyo no wambirie gũtungata kanitha ngwĩciria ndaingarire okay nĩ ndereirwo nĩ mami nĩ andwarire kanitha ndarejectwo mũno rĩ my mother ndandigire nja athiaga nani kanitha nĩguo so okwo harĩ ũndũ wa bata my mother ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ndĩmwĩraga nginya ũmũthĩ nginya tũikarĩte thĩ guo table room gwakwa nĩ ndĩmwĩraga ũririkanage we nĩ wandwarire kwa Ngai na ũrĩa ndĩ ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wani-introduce-ire Ngai nĩguo rĩu my mother rĩ nĩ wa gĩthomo mũno na hĩndĩ yothe ndĩreka maũndũ mau na hĩndĩ ĩyo my father arakua my grandmother niĩ ndĩ kũrĩa kabete na tondũ ndakĩrereirwo kanitha rĩ ndacokerera Ngai rĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa ndekaga Naivasha na so forth rĩ nĩ ngũgĩkora na ihenya mũno Calvary na ngĩcoka ngiuma Calvary gĩthi kanitha wetagwo ndikũgweta gĩthi kanitha ũcio ndathi kanitha ũcio nĩguo ndagĩcokire ngĩhikania rĩu nĩho tũrambĩrĩirie harĩa ndahikanĩirie nĩguo ndĩragĩtarĩirio ndahikanirie na ngĩtarĩirio ndahikanirie ndinatarĩria maũndũ mothe na o ta ũrĩa maũndũ mothe matangĩgomana mothe rĩ noguo gĩkũuga atĩ maega matigomanaga ta icango nĩguo so ndĩragĩtarĩria ũrĩa twakĩrĩ thĩinĩ wa marriage na twathiaga na maũndũ mamwe mamo rĩ ndinakĩaria nĩguo ta ũrĩa ndanagĩthitwo nĩ ndĩthitĩtwo mũno borithi nĩ ũndũ wa kĩ nĩ mũtumia ũyũ rĩu wakuonagia maũndũ maya ĩni thĩinĩ wa video tũrekire nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ ingĩririkana nĩ ndekaga lunch hour thoko ya Wangigĩ every Friday thoko ya Wangigĩ everybody knows nĩguo ũguo ndathiaga hau na twagĩkoretwo tũtarĩ in good terms na agĩkiuga nĩ egwĩta brother ithe no nĩ brother ithe biological tondũ ithe ũngĩ ndĩragĩkũria ndakĩrĩ biological auga nĩ egũkĩmwĩta rĩ ndakĩnjĩria kũmwĩta rĩ agĩkĩmwĩta Friday
rĩrĩa ndĩna gĩthomo na mathaa marĩa okaga rĩ marĩa ndĩrahunjia harĩa ngĩkĩũria ta Petro tondũ ndahũrĩirwo indo nginya cinjohe kũrĩa Wangigĩ tondũ ndakĩna yuthi akĩrutaga wĩra ndeterwo brother ya ithe rĩu ndakĩrĩ ithe tondũ atĩ tũke tũcobu maũndũ marĩa meho nakĩ rĩu ndetwo nĩ hĩndĩ akinya na nĩ hĩndĩ njetereirwo ndũgame harĩa igũrũ hunjie ngĩkigua ta Petro augire tũgwathĩkĩra mũndũ kana Ngai ngiuga ngwathĩkĩra Ngai nĩguo marĩ njiti ya mbere ya Ngai ikĩrũgama hau ngĩhunjia ũrahunjia na mũciĩ no ũranenyenya kũrĩa ti horo gwĩka atĩa mũndũ wa Ngai wĩra ũrĩa aruta ti wakwa nĩguo niĩ ndĩ ngombo yene na ndikuga ndĩ gũtungati kĩene nguga ndĩ ngombo ngĩkĩhunjia ũhoro ndahunjia ũhoro rĩ ngĩkĩrĩkia ũguo na gakari karĩ gatuo bae Peugeot 205 ndambĩrĩirie nako na nĩ kanyonirie mĩnyamaro na mĩtangĩko mĩingĩ mũno na gakĩndua makanika Ngai nĩ mwega today I'm not there onokorwo ndĩkĩrĩ na ndigiri ya mbara mũna nĩ wanjĩraga no nginya ngũrwo na hau ndĩ nĩngĩkũrwo ihinda rĩakinya nĩ ndigiri ya mbara mũna nĩregaga gũthiĩ hĩndĩ ĩmwe nĩĩragwo ĩtware ndũmĩrĩrie kang'athia rĩu rĩ rĩmwe nĩrarega ndiĩ kwĩra kĩrĩa gĩtũmire njere mũguo wothe nĩ ndigiri ya mbara mũng'athĩria bara rĩu rĩ niĩ ndakĩrĩkirie ndĩkĩrĩ mũcerere tondũ ndakĩhunjagia ithaa rĩmwe kuma thaa 7 nginya thaa 8 nake ũrĩa akĩrakara na akiuga nĩairwo nĩ mũndũ ũrĩa ũhikanĩtie kwao na agĩkiuma agĩthiĩ na ngĩrĩkia ndahũrirwo nĩ mũborithi wa Ruko Ruko ĩtagwo Ruko police station icitagwo ta ici nini gwĩ police station police post ngĩtwo nĩ mũthigari wa Ruko police post ngĩkĩrwo thiĩ kũu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrwo ndĩkĩmũthite ũrĩa ũthitĩte nĩ ng'ania ĩkĩnjĩra marĩtwa ma mũtumia wakwa nĩ mũtumia waku ngĩkĩoya ngari ngĩkĩambata ngĩthiĩ ngĩkora mena tatawe haha sister ya nyina mokire gũthite rĩ wathiterwo kĩ ĩkwaga gũka kũrespond haya mũndũ atagwo borithi niĩ ndathitirwo maita maingĩ nginya ngĩra borithi cianjĩta ngathi ngaciĩra ndũkananjĩte rĩngĩ mũciĩ wakwa ndothagwo na mũcinga angĩkorwo gũtirĩ wendo no ũthire nĩguo na we wĩ mũndũrũme kana we wĩ mũndũ wa nja na wĩna gwaku ndũkananjĩte haha nĩ ũndũ wa wana ũguo nĩguo rĩu borithi gwatigire gũthiĩ niĩ thiĩte nginya harĩa Gĩkũyũ police station nĩ thiĩte maita maigana ũna ona borithi nyingĩ twamenyanire hĩndĩ ĩyo but I thank God rĩu hĩndĩ ĩyo ũrathiterwo kĩ wana wa nyũmba wana ũrĩa wa nyũmba no to mũndũ nĩ arenda gũcaria gacĩra ga gũthiĩ nĩ arigua gwĩka atĩa rĩ agathiĩ akarigua ngandĩkĩrwo creating disturbance rĩmwe ngandĩkĩrwo threat and so forth na hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga na reke ngwĩre Ngai na mũndũ wĩ harĩa athome science nĩguo okorwo nĩ ũhikĩte nĩ ũhikanĩtie read the science nĩguo tondũ he kĩndũ kĩmwe tũngĩenda we hate divorce as God hates but we hate death equally nĩma ndũgeterere ũkue ndakwĩra ndũgeterere ũkue atĩrĩrĩ angĩorire twĩ buroti ĩno nĩguo haha tũrĩ ndangĩcoka twĩ buroti ĩno you can imagine kĩrĩa gĩothe ndacokereria no nginya ngacarie nyũmba another area another locality tũgakombore nyũmba what tondũ ndegũcokera hau ũndatũra ndĩ nomad wanyita na rĩmwe ndirikanaga mũndũ wa Ngai na Ngai nĩ mũira njũkĩte okay this is what happened akĩrega kũhũrĩra nguo ndikwenda ndahunjagia nyũmba ya mũmbi I told you akĩrega kũhũrĩra nguo na akĩrega biũ nguo igĩthira ningĩciria atĩrĩrĩ ingĩgetha mũtumia ndĩmũrĩhe handũ avoid these battles ngĩhũrĩrwo nguo niĩ ma no ĩtĩkie nama na arĩa mũtuĩragia mĩciĩ yene mũkaheana information ya maheni mũrokũmwo nĩ Ngai ke ngwĩre guokire mũirĩtu ndaheire wĩra othe wĩ from Wangigĩ tu Mũthũre agĩũka akĩingĩra nyũmba na mũrango warĩ mũhingũre
murango nĩ mũhingũre batigĩti gĩa thirisita gĩakinyĩte harĩa mũrango-inĩ murango nĩ mũhingũre nĩgetha arute maraĩ ndware harĩa ndura gĩtangi-inĩ na nguo no maraĩ mau nĩmo maikagĩrwo nguo rĩu ikarĩte hau rĩ arĩ na kabagi akĩruta kikoi akĩyoha akiuma na I'm telling you the truth mere ngai atona ingĩũragwo mũthĩ kabanjũragwo nĩ igũrũ I'm telling you the truth akiuma ende yoha mũndũ kũmuonete na thikati ndune thaa ici akĩanji kũhũra nguo hau na arĩkia ngĩmũrĩha na agĩthiĩ gwatuĩkire arutire nguo twĩ nake kũu thĩinĩ kairĩtu ka neighbor ka mũndũ arandirodi nĩko gatigĩtwo kandorage ingĩcoka mũthenya oge kauge tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ na cukuru akiuga arutire nguo twĩ nake kũu na ũgĩtuĩka nĩgĩkomire na mũtumia nyũmba. It was so painful. Na atĩrĩrĩ tondũ ndaikaria mĩaka 7 itarĩ nake rĩ kuma agĩthiĩ na hika rĩ atumia rĩngĩ agĩkomire nao rĩ mũndũ wa Ngai rĩ ũcio ahũrĩire nguo rĩ ona ũmũthĩ ndirĩ ndamũria ũkuĩte kĩ till today na Ngai nĩ mũira ndirĩ ndamũhoya nĩguo. It is very painful. Niĩ ndokire thutha ũcio tondũ nĩakĩrirwo ndĩragĩkomire na mũtumia nyũmba rĩ ndatindĩkire mũrango nyumĩte wĩra mũrango ũgĩthiĩ nyũmba nĩ gĩtĩ kĩhutagia mũrango ũrĩa ahingũragwo nĩ kĩhutagia mũrango mũrango ũgĩthiĩ thuru ũkĩgũtha rũthingo ku wagũtha rũthingo kĩigua eko o gwaku kana kuongĩ ngĩakia thitima ngĩrora nyũmba gũtirĩ nakĩ hai gĩciarĩ gona hĩtia ĩno buroti tio njikaraga hai ngĩta neighbor arĩ mũthigari mũria hey bana hii nini ilifanyika hapa huku ni kwako kweli tuliona lori imekuja imechukua na kĩagũmakia ngwĩre naona agĩcokire ngĩkĩmũgĩra athiĩte akombora nyũmba mũndũ ũtindaga cukuru mũndũ taumaga no nĩ ahota kuona nyũmba ya gũkombora na kuua indo ciothe orĩa nacio Kiambu kũndũ gwĩtagwo kawaida mũndũ ũcio ũtindaga cukuru atĩrĩrĩ ngwĩre ndakĩhotire kũmũkinyĩra rĩu anoga aikara na kũu na arũme arĩa nao rĩ nĩekũhingũraga thimũ nĩegwĩtĩkĩra ndĩkĩmũhũrĩre kana nĩ block tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩthiĩ gũkarangwo mũndũ nĩguo athiĩ rĩu amũhũrĩra ni mteja amen block simu zote laini zote kaye ndahũre ndaigua harũneni akarenga ka block na mbeo nĩacokire ũkĩnjĩra na samanire na my friend thutha tũkĩiguithania samanire na my friend Eroreire akuĩte indo tũstragũraga kũrĩha nyũmba ĩyo no ena mbia cingĩrĩha rori na ikue indo na ikombore nyũmba ĩngĩ. That can tell you the truth na agarwa nginya account that can ya screw na so forth that can tell the truth mũndũ wena andũ angĩ tondũ ndirakĩrora fees ũrĩa ciandĩkĩtwo na irĩhĩtwo mũndũ wena mũndũ ũngĩ ũra sponsor but I thank God here I am happily married having a very wide future nĩguo ndigũkĩria hau mũndũ wa Ngai ona mawega matigomana na thaicango ndũkanjiguĩre tha man ũranjĩra maũndũ ngakũiguĩra tha man nĩkĩ ndũkanjiguĩre tha Ngai nĩandutire kũu tondũ Ngai nĩakũhonokirie na rĩu nĩwe mũtarani rĩ niĩ ona ndigũgũtara ngwĩre atĩ Ngai nĩagũgĩka Ngai gũtirĩ ũndũ ũtoĩ we no nĩ thengio nĩ ũguo ũrathiĩ ũgĩciaga maũndũ macio na ta rĩu ũguo waria ũhoro wa mamu wanyu na baba wanyu ndũrahonete ngoro no rĩu nona nĩ waria na roko hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na opportunity ya kwaria handũ ta haha na nĩkĩo haha ona gĩthaka-inĩ kũndũ gũtumanu na nĩkĩo kĩndĩ kwaria maũndũ mangĩ nĩ wega nona na nĩ thengio nĩ ũguo tuoka tũkĩte na rĩu ngwĩciria na mũndũ ũroragia kĩũria kana ũrendaga kũmenya harĩa umĩte nĩ aramenya Pastor CMG harĩa umĩte na rĩu ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩtuoka rĩ nĩ twarĩtie ũhoro wĩgiĩ rejection na kũhona ngoro yaku ũrĩa wahonire nĩ tũgoka gũtarĩria andũ aya ũrĩa gwathire na mbere nĩtiguo na nĩ njũĩ no tũraka kanitha kũrĩa Gaciĩ nĩguo na nĩ ngwenda ũtarĩria andũ aya ũhoro wĩgiĩ Gaciĩ
niguo andu aria hihi mangĩenda gũkũjoin aria mangĩenda gũka seminar icio ũkoragwo nacio no moke na mũndũ ũngĩenda gũsupport ũhoro wĩgiĩ gwaka kanitha ĩyo no agũsupport. Yes. Nĩtũraka kanitha kũrĩa Gaciĩ kũrĩa gwĩtagwo Gaciĩ gĩcagi harĩa hetagwo Mũnanda na hetagwo thoko ya tene Mũnanda. Ũngĩũria Gaciĩ gĩcagi hetagwo thoko ya tene Mũnanda nĩguo tũkora hau. Nĩtũraka kĩgongona hau. For now tukoretwo tukĩiga hema na by the way SYMO ndĩrakwĩrire atĩ Sunday no hema ĩyo nĩiraihũrĩte na ona itirie tukombora kana ihũrĩte. And I know by the grace of God nĩtũgũkorwo tũgĩaka. We ũngĩenda gũtũ support nĩgetha twake nyũmba ya Ngai na Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ wakĩra Ngai no agagwakĩra. Nĩ wega ũtũ support aikoo no hote kũgũra cuma twarĩwe cuma cia side ũguo cia kũrũgama nĩ cuma 9 na cuma nĩ 6,000 cuma ya futi 20 ya 3x3 nĩ wega gũtũteithia kũgũra. We ũngĩona nĩ kũgũra cuma 2 ũngĩona nĩ kũgũra ciothe God will bless you so much. Ndũngĩnyitĩrĩra mũndũ thondeketwo nĩ Ngai na gatwaro kũu guothe Ngai agũtirikia oro ũguo. You don't even have to share your story. Ngai ũguo andwarĩte. You can connect yourself with this grace. Ngai agũtue tondũ nĩahotaga kũhĩtũkĩra gwaka nyũmba yake. Ũguo nĩ gũtũgũrĩra mabati. Tũgũrĩra mabati na Ngai nĩagũkũrathima. Wĩ hau nĩuga no ũgũre rori ya mahiga, no ũgũre mũthanga, no ũgũre thimiti. Weka ũguo Ngai witũ nĩagũkũrathima mũno makĩria na akwambararia mũno makĩria. Ona irumi ingĩ andũ mageragĩra itibataraga maũndũ maingĩ. Ibataraga you serve God. Serving God is a labor and there is no labor without wages. Ũngĩserve Ngai Ngai no arĩkũhotanagĩra na njĩra ciothe. Nĩ wega kwĩyumĩria ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai na Ngai nĩarĩkũrathimaga. Tũkorwo service every Sunday kwanjia thaa 3 nginya harĩa Ngai egũtũteithia gũkinyia. Tata ũkwĩra thaa 7 na rĩmwe SYMO nĩndĩkoraga tauma thaa 10 kanitha-inĩ. Andũ Ngai nĩagĩũkire na nĩagĩcerire roho wa Ngai acera nĩtũmwĩtĩkagĩria. Ũguo no hoe mũrũgame na ithuĩ na Ngai nĩakũmũrathima mũno makĩria. Nĩekũrũgama na mĩtũrĩre yanyu, nĩekũrũgama na family cianyu nĩgetha twake kanitha ũyũ. Ũndũ ũcio ngĩenda kũmwĩhoya nĩ atĩ ũngĩkorwo no ũndũ o wothe ũngĩenda gũshare na niĩ na wĩna WhatsApp nĩ wega kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp njĩkĩrĩra a very good audio ĩratarĩria wega ũndũ mũndũ angĩ understand thĩinĩ wa WhatsApp na nĩngũcoka ngĩrespond nĩngũthikĩrĩria nĩngũkũrespondera. Ngai nĩagũkũrathima na nĩngwenda SYMO njĩre andũ aya ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa warwara ihoha handũ harĩa sehemu nyeti ũtwaraga gwĩ ndagĩtarĩ ũkaruta nguo ya igũrũ na ya thĩinĩ ũgatagania magũrũ ũkamwĩra rĩ haha rĩgatũrwo kĩgagĩkauma ũkahona. Ndũragia ndagĩtarĩ nĩ ũkera andũ kĩga gĩakwa kĩigana atĩa. Rĩu ũkakũnjũria atĩ kama siri yangu iko save na wewe ndũgakũnjũria ũguo tondũ I'm in an office ĩrĩa ndũraga ndaragĩria hana ngera andũ that it has the oath of secrecy. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩnjĩra ona mũtumia wakwa Reverend Alice mũtungatĩri ndingĩshare nake. Onake no kũrĩ maũndũ angĩigua kũringana na office yake na angĩshare nani. So nĩngwenda kũmwĩhoya tiga gũtinda ũkĩnĩpush kona ũnjũrie kana secret yaku ĩ save nani. Just share what you feel. Ngai ahe insight ya gũteithia, Ngai ahe kiugo nĩgũkũministera. Na Ngai nĩagwĩka wega. Namba yako ya thimũ nĩ 0725 217 579 0725 217 579. Ngai aromũrathima arĩa maragerera ruo ta rũu ndanagerera. Ngai aromũhũthĩria tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. In Jesus name. Amen. Ngai akũrathime mũno ndungata. Gĩtungati kana ndio gwĩtwo ũguo. Ũkanjĩte ũguo mũno marĩtwa matarĩ mothamaki. Na nĩtũgũthiĩ na mbere kwarĩria andũ aya. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai nĩagũkũhũthĩra nĩgetha ũkorwo nginya ũgĩkinyĩra andũ aingĩ na gũkora mĩoyo ya andũ aingĩ. Nĩguo. Nĩnguga Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere gũsupport wĩra ũyũ tũraruta. Angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte ndakwĩhoya wĩtĩkĩre gũsubscribe. God bless you so much.
we love you so much. Thank you.